Ngucanio cia migunda kaunti-inĩ ya Naikuru ikoretwo irĩ kĩmwe wa kĩhumo kĩa ngahĩha matũũra-inĩ na kũrĩa thengia ya migunda ya andũ kĩũmbe gwĩtahĩrwo migunda ya honge cia thirikari na ũtungata wa mũingĩ ikoretwo hatĩka-inĩ ya gwĩtahĩrwo na njĩra cia ngungo. Rũrũ nĩruo rũrĩ na aciari a thukuru wa natharĩ wa Kanorero Elementaita gĩcigo mbunge kĩa Girigiri thutha wa mũgũnda wa eka 5 wa thukuru ũyũ kwĩrĩkana kwĩgwatĩrwo nĩ kanitha marigainie. Wakati title ilipatiwa Kiambogo, ikawa kuna title imekuja ikisema hii kiwanja ni nursery school. Baadaye kuna kanisa jirani hapa ikaja ikasema kiwanja yote ni yao, na mbeleni kulikuwa wamejenga mahali pale kwa ile nyumba mnaona pale, nyuma akakuja kusema ni yao. Wiki uyu utongoretio ni John Raini na uria nowe muikarĩri wa kamiti cia nyumba 10 mwena uyu ugite thukuru uyu ukoretwo wa kuma miaka ya 80 indi ngucanio cia no mwene mugunda uyu ciambĩrĩirie mwaka wa 2019. Kutoka 1983 ndio tulianza kuonyeshwa hapa ni Kiambogo ni Kanorero Nursery School. Wakati huo tukakaa 2019 mimi mwenyewe nikaenda paka Naivasha kwa settlement, nikakuta file ya Kanorero Nursery School kule. Ni bitika marauga irikiriire nginyagia wabici-inĩ cia kamiti ya migunda Naikuru na ona thengia ya miena yeri gwathwo gweterera kihonia kia ngucanio ĩno. Kanitha ũyũ ũrathire na mbere na kũrĩma kĩharo kia natharĩ ĩno. Sai hata kuna pahali tunapitia juu, tunaelekea kufungua shule. Tuna watoto mimi na ile gashosho yangu hapo. Atapitia wapi na ninakaa hapa juu? Atapitia kwa matope. Tie moka mageuka marua kada kuma igoti-inĩ ati moka kwĩroha nĩ haitũ mwehere. Moka gapambari. Ũguo nĩ kuga andũ mena Godfather igũrũ ĩramaka ati no ithuĩ tũtikũma ngoro. Igũrũ rĩa mathomo nĩ thukuru ũkoretwo ũkĩhũthĩka ta kanitha mothe wa kiumia nĩ arũmĩrĩri a dini ya Catholic arĩa nao rĩu matigĩtwo matarĩ na gwa kuhoera. Na rĩrĩ thukuru itigĩte ciumia 2 icokererie mũingĩ ũyũ nĩ ũkaire thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno. Nĩ tũrigĩtwo na tũrenda tuneo haki yetu. Haki yetu ĩyo nĩ tũrenda tuneo nĩgetha ciana ciũke natharĩ. Serikali tupe haki yetu ili tuweze kuendelea na watoto wetu shule ikifunguliwa tuweze kuwaleta hapa. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kanorero Elementaita gĩcigo mbunge kĩa Girigiri kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.